Gĩkeno maũthiũ-inĩ ma aikari a Baringo thutha wa kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩratabanĩtio nĩ kambuni ya Mediamax o hamwe na thibitarĩ ya Lions, kũrĩa aikari marathũrimagwo mĩrimũ ĩtiganĩte ũndũ ũmwe na mathĩna ma maitho. Mnajua hii hii itakuwa faida kwa sababu watu wetu wa Baringo atapata huduma hapa, aendi mbali. Na zamani watu wanaenda Eldoret, zamani watu wanaenda Nakuru. Najua leo hawa amepata, amefaidika kwa sababu amekuja karibu na watu. Tera Mũrĩmi ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa maitho augĩte njereri na glaucoma nĩmo mathĩna marĩa magũmĩire aikari aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. 15 patients with cataract who need to be done cataract surgery, and they will be taken to Nairobi, done free cataract surgery, and then brought back to the same area with no charges at all. Eh? Also, other some other conditions that we have found are glaucoma. Mũrũgamĩrĩri wa Emo FM Daisy Rotino akĩũria andũ a wendi mwega merutĩre gũteithia aikari kuona aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kwamũkĩra ũrigiti wa maitho. The cataract issue is there. So we also appeal to other well-wishers that want to help in this issue of eye issues in Baringo County or health matters in Baringo County to come and help. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Baringo akĩũria aikari makorwo makĩyandĩkithia tabarĩra-inĩ ya NHIF nĩguo magakorwo makĩamũkĩra ũrigiti mũkinyanĩru ũrĩa nĩ ũmwe wa matanya ma president wa bũrũri. Most of our people are suffering from cataract growth that is supposed to be actually removed by surgery. And we are glad that they are offering to take them to Nairobi, to their major facility, to do them the surgeries for free. Andũ 15 nĩ magũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti na njĩra ya gũthĩnjwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Maina.